Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makeneire umithio ũrĩa ũkoretwo ho ũrĩmi-inĩ wa kahũa kwambatĩra gwa thogora wa kahũa thoko-inĩ. Kũringana na arĩmi aya matongoretio nĩ Kĩnyua wa Kamau, maya makinyanĩire kumana na kaunti ĩno gũkorwo na ũhoti wa gwĩthĩĩra kahũa kũgerera gĩthĩi gĩa slopes na kwendia ĩmwe kwa ĩmwe hatarĩ brokers. Ũrĩmi wa kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũthiĩte na mbere kũgacĩra kumana na mogarũrũku marĩa marehetwo sekta-inĩ ĩno. Wa mbere arĩ kũingata tũrĩa nĩme arĩa hau kabere nĩo maragunĩkaga nake mũrĩmi akahatĩrĩrĩka. Reke tuge sekta ya kahũa rĩ, kũringana na mogarũrũku ma thirikari ĩkĩte, maũndũ ma kahũa tuge nĩ mega kana mĩtaratara tũrona thirikari ĩkĩte. Akorwo tuge nĩ mwena wa ũrĩa mũthĩĩre wa kahũa ona mwenderi-inĩ wako, maũndũ makwa tũrona magĩũka me mega. Na tũna mwĩrĩgĩro mũnene kũringana na kahũa tũrona gakĩendio kena thogora mwega mũno. Nĩ tũrona rĩti ya mwaka ũyũ nĩ ĩkorwo ngũrani mũno na rĩti cia mĩaka ĩngĩ. Kamau augĩte maya makinyanĩire kumana na makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari harĩ kũingata tũrĩa nĩme sekta-inĩ ya kahũa, arĩa hau kabere nĩo maraugaga thogora ũrĩa kahũa gakwendio na mũrĩmi ndararĩ na uge o tiga kwamũkĩra kĩrĩa kĩramũkinyĩra. Maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ thirikari na ũgarũrũku ũcio tũna kaũndũ ga gũkenerera. Rĩngĩ tũngĩenda thirikari gĩkĩ nĩ maũndũ wa kontari wa konta nĩ gatũteithia na ũhoro wa fertilizer ĩno ya mbei ya raithi. Kaunti ya Kirinyaga gĩthĩi gĩa slopes nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩthĩa kahũa karĩa kendio ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mũgũri hatarĩ kũgerera kwĩ broker. Bau nĩ tũrakena mũno broker thengio mũndũ ũcio ũrarĩ wa gatagatĩ. Ũcio nĩ ũroka akakinyĩra mũrĩmi tarĩ wona ũngĩ ũkawona gũkũ twa mũrĩmi ũtwoka kona nĩ ũkona ũgarũrũku na kwarĩ mokete mwaka ũrĩa ũngĩ nĩ wona nĩ tũgũkĩte tũgekĩra kĩo gitũ kũu gũkũ kona ũgarũrũku ũcio nĩ ũkĩte ũgatũkenia ona thogora nĩ ũkore wĩrĩ-inĩ witũ mĩgũnda-inĩ tũgoka tũkambĩrĩra nĩ tũgakorwo tũgĩkenia. Ũguo nĩguo tũrenda. Mwaka mũhĩtũku arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga mamũkĩrire gatagatĩ ga ciringi 80 na 100 o harĩ kiro ya kahũa. John Gacoki ũrĩa nĩ mũrĩmi akiuga mwaka ũyũ maya gũkorwo marĩ igũrũ wa ciringi 100 o harĩ kiro. Tio yao nĩ njega na makinyĩre o bau nĩ tondũ o thoko nĩ tũrĩigua kahũa nĩ gakinyia $430. Reke njuge thogora ũcio nĩ tũrona mwega na rita rĩrĩ nĩ tũrona gũtĩ kĩthĩi kĩngĩnyihĩria ndĩ ya ciringi 100. Agĩkorwo thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũnyitithia thing'a mogarũrũku sekta-inĩ ĩno ya kahũa, mũrĩmi ndagũkorwo agĩtangĩka rĩngĩ na ona okamĩgũra nĩ tũcoke gũkũ thĩinĩ wa mũmera ũyũ tũke tũrute wĩra tondũ na twoka tarĩ tũgatoka kũrĩhwo mbeca gũkarĩhwo mũndũ ũrĩa wendetie kahũa. Mũndũ nĩ acoke ona akorwo nĩ itina 2 kana nĩ itina 20 ndũkũge mũgũnda waku atĩ nĩ mũnini onaguo no wĩke atĩa ũke wokĩra kĩndũ bata nĩ tũke tuongerere kiro citũ. Gĩthĩi gĩa slopes kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩkoretwo arĩ kũguni kũrĩ arĩmi a kahũa, kuona ikonia rĩa kahũa rĩragũragwo makĩria ma $400 na thoko-inĩ ya kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga Nyeri Embu ĩkoretwo ĩkĩendia kahũa karĩa kaingĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Getwo King'ori wa Gatundu.